Agĩtongoria igongona rĩa mitha theru kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mũciĩ-inĩ wa Nairobi, nĩorĩtie Akristo kwaga gũte mwĩhoko ona maũndũ marĩ maritũ. We gave ourselves hope, and I want to give you this hope. You might have made commitments last year, commitments easy and hard ones, personal and maybe related to your activities in the church, to your health, to your anything that you are doing. But sometimes you didn't succeed, and sometimes you succeeded. All is in the realm of God himself, who is taking care of you. Akĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, Anyolo no ahinyĩrĩirie bata wa bamĩrĩ kũhĩmbĩria mĩciĩ. So I want to encourage you to look at life not in the most difficult things, to look at life not in the highest things, but to look at the life in the way we live in our families. Igongona-inĩ rĩa kũnyita ũgeni mwaka mwerũ, netĩkia kũheo mwĩhoko wa wega wa Ngai mwaka-inĩ ũyũ, makĩria thayũ na wĩiguano bũrũri-inĩ. Nawe mwĩrorei wa Inooro TV ngakwendithĩria mwaka mwega wĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Ngaruiya. Nĩ ngatho Francis Ngaruiya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũraire mbu cia gĩkeno na andũ hiũ baruti na andũ kũhũra honi mũingĩ ũkĩnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026 mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mwaka mwerũ ũgĩkĩrwo ũgemu nĩ ũthaka wa baruti na kuo kanitha-inĩ andũ makiuma na mahoya makĩhoera wagĩrĩru wa mwaka mwerũ. Irabu-inĩ nao arĩa matende kana arĩa mendete gwĩkenera manyitĩte ũgeni mwaka ũyũ na nyĩmbo ta ũrĩa Njenga wa Wambui araire agĩthiũrũrũka na ahũndũka ahũndũka na riboti ĩno. Itigĩtie sekondi nini cihande mwaka mwerũ wa 2026 mĩhang'o yothe yambĩte kũrũgama mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa me barabara makĩamba kũrũgama merorere ũthaka wa baruti iria cia imwe cia nyũmba iria ndaihu mũno Nairobi. Gũkũ ngĩgĩa na kanya ga gũkorwo igũrũ wa nyũmba ĩmwe kuona mwago wa barutia iria irehete ũndũire wa andũ gwetagĩrĩra ũthaka wacio na cihanda thaa thita. Maya magĩthiĩ na mbere arĩa mauma irabu no mũthũngũtho o mũndũ akĩnyua kĩrĩa endete gũkũ mũingĩ kiuga wĩna mwĩhoko mwaka wa 2026 nĩ ũgũka na mawega. Ilikuwa it's a moment, yani inakufanya ufeel venye tu unafaa ufeel that first you get, and watu wamejaa venye mnaona. One thing I can say, the youths are excited about life. They are really happy. They want to make things happen. And guess what? I think 2026, they're going to be enjoying life more and more, more and more. Believe you me. Oho, kuona nĩ mwaka ũrĩa ũteti wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra, nĩ matarĩirie marĩa mangĩenda kuma kũrĩ atongoria. Aya makũhenio na ciringi igĩrĩ na ciringi cia gũbangithio raini, maũndũ mau nĩ ndĩrenda kwanja yuthi mbeũ njĩthĩ na atumia othe arĩa makoretwo makĩrorera ũtongoria othe ũrĩa ũkoretwo wĩkuo kuma independence, makorwo magĩcagũra mũtongoria wao nĩ ũndũ wa mũtongoria wa kwaria maũndũ marĩa maronekana no mahingĩke na mũtongoria ũrĩa ũroka gũtũhe ng'ano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrenda kũigua. Nakuo mwena ũrĩa ũngĩ makanitha-inĩ etĩkia manyitĩte mwaka wa 2026 ũgeni na mahoya na ngatho cia kũgĩa kanya ga kuona mwaka mwerũ. To look into the issue of the Gen Zs and the families who lost their lives so that they can be compensated. 2026 twina mwihoko munene muno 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 ta Kenya tondu ni turaigua na Ngai atwarĩirie kũringana na theme ya mwaka ũyũ kuma ibuku rĩa Isaiah 43 verse 19 atĩ nĩ harĩ ũndũ mwerũ Ngai areka. Oho kuona mwaka wa 2025 ũraihũirwo nĩ moritũ kĩondo rita, o mũndũ nĩ atarĩirio ũrĩa angĩenda mwaka wa 2026 ũhane. Maana tukuwe na amani. Being a year next to election, Tunaomba kuwe na amani kabisa, kama vijana tunaomba amani kabisa. Turenda kuona thirikari o uguo andu makiuga marenda maundu meru mwaka ukite marore mahote kurora matura mathubukia muno muno kuria Mbogo-ini, Thuthua, kuria Simboyon na kuria kundu gugwitwo Marana, tondu kuu nikuo andu makorwo mena mathina maingi muno ta mwena uria ungi wa wadi ingi itagwo Kambathi witagwo Ndungiri. Koguo niturahoya thirikari na andu mahote kunyitanira makihoya uhoro wigie kiria development no wa githomo, especially tondu githomo ki bata muno thiini wa bururi. Ni turahoya change kana transition ino ya system ituike settled na ihenya nigetha ciana citũ igĩe na mwĩhoko, nigetha mũciari age gũkorwo atukanĩirwo mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wawambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ makũngũĩire mwaka mwerũ wa 2026 kũrĩa maũnyitĩte ũgeni na ndũhiũ na gĩkeno na ũkũngũĩri wa mĩthemba ngũrani. Juliet Owadia wa Muthoni nĩ aratũcorera ũrĩa bũrũri ũratariĩ ũtukũ wa hwaĩ. Ũtukũ wa kũrũgia mwaka kaunti-inĩ ya Kĩrũgũya, aikari mararĩ makanitha-inĩ na kũndũ gwa gwĩkenia, ahunjia makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti na kũria thayũ ũgacĩrithio. Wakenya tuwe na amani tu. Siasa huwa inakuja, mambo ya uchaguzi sio ati inaanza mwaka huu, imekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ningeuliza Wakenya musife moyo na watu wasibabaike. Nakuo kaunti ya Baringo magũkũngũagĩra na ũthaka wa thandĩ cia baruti cikĩmenũka rĩera-inĩ, gĩkeno na ndũhiũ ciumĩtwo thutha nĩ nyĩmbo cia kĩũndũire. Na tunatarajia mwema kutoka kwa viongozi wetu na serikali kuinua wananchi, kwa vile hali wananchi wengi wanaishi katika hali ya umaskini katika eneo hili ya Baringo. Nao aini mehumbĩte matonyo ma ũndũire wa Kalenjin magĩcanjamũra mũingĩ na gũkindĩra atĩ kuona mwaka mwerũ ti ũndũ wa itherũ. Inatarajia rais wetu apate kukumbuka wamama kwa wa culture ili tupate kuendelea kwa hii safari ambayo tunaona inaleta amani, inatuunganisha kama jamii ya Baringo. Kaunti ya Mombatha ndĩnatigwo thutha kuona namba nene ya mũingĩ nĩ ĩracemanĩtie makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ ngũrani, magongona-inĩ ma kugĩra ũhoro mwaka wa 2025. Happy New Year, everyone. It was quite an exciting moment. Of course, we had our highs and lows. Oro hamwe na kĩharo kĩa Mama Ngina Waterfront na nginyagia hũndũrũ-inĩ cia iria rĩa Mombatha. Last year was a bit hectic. God has blessed us so much. Hopefully 2026 will be a better year. Naguo kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship Church Ndenderu Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthikabu mũnene nĩ athingatĩte ateti kũnira tũnua ithigi nĩ ũndũ wa mĩario ĩngĩgayania mũingĩ. Tũtingĩhota gũkorwo tũgĩka election kana gĩthurano tũtarĩ na bũrũri wĩna thayũ na bũrũri wĩna andũ manyitanĩte me ngwatanĩro makorwo me kĩndũ kĩmwe. Tũngĩthiĩ na mbere tũkĩhandaga mbegũ cia rũthũro na maũndũ marĩa mangĩ. No Akenya magĩkũngũĩra mambura maya ma mwaka mwerũ maihũirwo nĩ mwĩhoko atĩ mwaka mwerũ woka na mawega na mĩtũrĩre yao nĩ kũgacĩra ona makĩria. Mwaka wa 2025 haukuwa vizuri sana kwa sababu hata kiuchumi uko chini, hata kazi ilikuwa chini, lakini mwaka huu wa 2026 tunatarajia mambo mazuri na tutapata kazi na bado uchumi utakuwa juu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũkũngũĩri nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete marũgĩte mwaka na hathara ya nyũmba yao ya indo kũhĩa thutha wa mwaki ũrĩa ũragwatagia baruti cia gũkũngũĩra mwaka mwerũ ũgwatirie nyũmba yao na kũmĩcina. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũtakomete magĩcangarara na kwanjĩrĩria mwaka mwerũ, amwe kanitha-inĩ na wangĩ ciikaro-inĩ cia ikeno na ngeneia itiganĩte. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ mwandĩki witũ kuma Kiambu na arĩ na riboti ĩno makĩria. Ciana igĩrĩ nĩ ihonoketio mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa nyũmba yao ĩhĩire, ciana ici ikĩgeria kũgwatia baruti cia gũtuthũka nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete. Naona kama tumechelewa, kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akaakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo kenye alikuwa nako, kumbe aliakishia huku bedroom. Sasa mimi nikasikia kitu ikifanya tu dakika kidogo, tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka. Nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukukilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Wega baruti icio cithengio cebu-inĩ nĩgetha tũrigĩrĩrie mũndũ gũthiĩ kana ciana gũthiĩ kũgũra gũka kũgeria kũgwatia nyamũ icio rĩngĩ tũkĩonaga mathara marĩa cirarehe. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũhotire kũhorio, gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio wa kwanjĩrĩria ũtũũro wao werũ na mwaka mwerũ. Mwaka wakwa wanyanjia ũru tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩbandĩ, ndirĩ certificate, ndirĩ macini iria ndĩraruta wĩra nacio, gũtirĩ kĩndũ ndĩ kana kĩ kana kĩ. Nguo ici ndĩ nacio mwĩrĩ nocio tu ndĩ nacio. Kwa nyumba hatujui tutaanzia wapi, ndio mwaka imeanza. Yani sijielewi, hatujielewi tutaanzia wapi, tuko confused. Mkipenda tu mtusaidie. Ũũ ũhuanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno makũngũĩire mwaka mwerũ na njĩra ngũrani, amwe marĩ kanitha-inĩ na wangĩ makĩnyita mwaka wa 2026 ũgeni cikaro-inĩ ngũrani marĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte cia mwaka. Maya nĩ mahinda ma kũmenyera mĩario, mahinda ma kuonia andũ aitũ wendo, mahinda ma kũhunjia matumaini, tondũ andũ aitũ ithuĩ tuhana tũrĩ atongoria tuhana aciari, ũrĩa mũciari ona mwana angĩkorwo mũhinyĩrĩku no nginya ũmũhe kũmĩrĩria, no nginya ũmuonie kwĩna rũciũ rwega, na no nginya ũmuonie atĩ maũndũ matikinyĩte mũthia, tondũ gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Koguo ngũria atongoria aitũ tũcunge mĩario itũ, twĩ andũ kũmĩrĩria, no ona harĩa tũngĩhota kũruta indo citũ ira cia gĩthirikari kana iria Ngai atũhete gũteithia andũ aitũ arĩa mena mabata tũmateithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na rĩu tume kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũingĩ nĩguo kũhũthia ũtungata kũrĩ mũingĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũkũngũagĩra maabitha aya. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ nĩkuo magĩte na mweke wa gũkenanĩra na kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao hamwe na mũingĩ, kuona hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ na kũiga ũgitĩri. Boni wa Thuku no aratarĩria ici. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo maabitha a borithi manyitanĩire hamwe na mũingĩ na nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ, kuona atĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha a borithi handũ ha kũgĩaga na ngucanio, kuona atĩ maabitha a borithi makoretwo magĩikarania na mũingĩ. Kama kuna jirani amekufanyia kitu hata ama amekuiba, report office yetu iko wazi 24 hours. Ukikuja usiku, ukuja upeane report yako, unapokelewa, unahudumiwa. We are police officers wenye tunaserve watu. Hawezi fukuzwa kwa sababu ati umekuja usiku. Na bila wewe kuchileta hapa, OCS nikiwa hapa, sitajua mtu mwenye ako Ngariama amepatwa na shida. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩharĩrĩrio gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha a borithi, mũingĩ ũkanyitanĩra na nĩguo kũheana irio. Nĩ raia mararugĩrĩte borithi nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo mena ũnyitanĩri mwega namo, marauga nĩ megũcanga mbeca nĩgetha marĩe bamwe. Rĩu ũmũthĩ uma mũthenya mũnene mũno wa kũrĩanĩra raia na borithi, kuonania nĩ ngwatanĩro njega ya borithi na raia, nĩ ũndũ tũkoretwo OCS ũyũ twĩ nake akoretwo mũndũ mwega mũno akĩgwatanĩra na wananchi ma Ngariama. Tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, ti bũrĩa mũthigari ona gwako andũ makora ũmũthĩ ũka tũracirikiana bamwe, na ndĩ ta mũtungatĩri wa itũũra rĩrĩ nĩ ndĩraigua ngenete mũno makĩria, tondũ nĩ kuonania OCS atũnyitithania ũguo tũkũthiĩ na mbere tũgĩkũraga. Wĩra wa maabitha a borithi mwena ũyũ ũgĩtũgĩrio na njĩra nene, kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno and we thank God because tondũ twĩna thigari njega and a good OCS, and this occasion nĩ yatũruta atĩ borithi ti andũ eĩ, nĩ andũ makũgwatanĩra na raia, and twathiĩ na mbere kũgwatanĩra ũguo crime no ĩkũthira. Ũũ nĩ ndarani wega na ndona atĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, no nyende nginyagia station ici cige iratwo na cia thigari na anene acio ma thigari magerie kũnyitana na youth na community nigetha crime ikorwo ĩkĩthinde tondu mwanyitanĩra nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũkathomithia andũ kũrĩa kũthiaga. Komanda wa borithi gĩcũgũ akĩranĩra wĩrutĩri wa rũhonge rũrũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ akĩmoria kũrũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Hata tukiletewa askari 500 ama 1000 hapa Kiamutugu peke yake, bila contribution ya wananchi wa hapa, bila kushirikiana vizuri na wananchi wa pande hili, tutaweza kudumisha usalama? Na pia tuelewe kwamba we need each other. Kwa security police tunahitaji members of the public wachangie. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiamutugu gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Kiamutugu nĩ atĩ President William Ruto ahungurĩte kana ahingũrĩte mwaka mwerũ na gũcambĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa athiĩte na mbere na gũcambia, akiuga matirĩ na mũbango o wothe kana kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Ruto augĩte arĩ na wĩtĩkio mũnene nĩ akahota mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ, akiuga atongoria acio matirĩ na kĩndũ gĩothe gĩa kuonania kũrĩ Akenya. Mwangi wa Maina nĩwe ũratũhinyĩria riboti ĩno. Sasa Mheshimiwa Rais anaamkua wachezaji. Athathaũri na ataaramu megiĩ maũndũ ma kĩũteti na mwathanĩre moigĩte ũteti ũgwakĩrĩria ona makĩria mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. President William Ruto ambĩrĩirie mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ na gũtwarithia na mbere njino na njambanio iria arakoretwo akĩerekeria atongoria a mũng'ethanĩro mwaka-inĩ mũthiru. Kila kiongozi akuje na rekodi yake ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Akiaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya macindano ma mũbira rigi-inĩ ya Gavana Fernandes Barasa, President onekete gũthiĩ na mbere gũikia mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ciara maitho, akiuga gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra bũrũri akorwo ndahotire gwaka barabara ĩrĩa yerekeire mũciĩ gwake mĩaka ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Huyo ni mtu bure sana bwana. Athathaũri a ũteti moigĩte kũrĩ na ũhotekeku mũnene Kalonzo Musyoka na President William Ruto magakorwo makĩng'ethanĩra irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene, na nĩkĩo President akoretwo agĩakĩrĩria irumi na njino cia gũcambĩrĩria Kalonzo. Hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi Mheshimiwa Rais hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked. Usiwe na wasiwasi yoyote hapa, wewe tafuta kura kule kwingine. Itaranya akiwa hapa uko sawa. Hĩndĩ o ĩyo President no ĩkĩte kambĩini cia kũgathĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria gĩcigo-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, kũrĩa oigĩte waramia wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ ũkũguna aikari a rũgũrũ rwa bũrũri na njĩra nene. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Mwaka-inĩ ũyũ mwerũ rĩrĩa ũteti wĩrĩgĩrĩirwo gũcacao na makĩria, ateti morĩtio kũnyihanyihia mĩario ya kũmenithania mũingĩ, gũcambia atongoria arĩa angĩ hamwe na kwahũrania bũrũri mĩthingi-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Aya, aya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. CFC. Naomba kuinua juu. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina na riboti ĩyo. Mwangi wa Maina nĩwe ĩratũhe kanya gũkorwo tũkĩamba gũikĩria na twacokereria tũkĩrĩ na riboti ingĩ nyingĩ iria ndĩrakĩona harĩrĩirio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ivy iria tũgũkorwo tũgĩcirora wona twacokereria. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. Ingia mapema kidogo. After years of lies, hands and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, kwoguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kana må ndå utaga wä ra gå kå nä kä o nä karakarä te å guo. Tokorwo nä kä å ria. Ngũnyite ũgeni ikereka-inĩ ritũ o rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere tũkĩrora marĩa tũkĩrĩ namo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, mũingĩ nĩwanjĩtie kũhũthĩra mĩtambo ĩno nĩ gũtaũkwo tabarĩra cia ũthundũri na ũkũria, ĩndĩ nĩ nginya gũthondeka ũrata na kũmatia ndũgũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Masiwadia wa Mũrĩithi aratarĩria, thikũ ici andũ maracemania nenda-inĩ ona matoa-inĩ, makabanga gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe, makabanga mĩthako ya gũcanjamũra mĩĩrĩ, kũrĩanĩra na kũmenyana makĩria, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũmateithagĩrĩria kũhũrana na kwaga kũnyitwo nĩ meciria na kuona mawĩra. Mũthia-inĩ wa kiumia gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara-inĩ ya City Hall, mathaa-inĩ ma kĩroko, ũkoraga mbathi cigĩtwo mũkĩro-inĩ wa barabara cietereire athii, ti athii moĩ-inĩ, ĩndĩ aya nĩ athii macemanĩirie nenda-inĩ. Rĩrĩa makinya ta ũrĩa mareranĩte, mambaga kũrania rĩtwa rĩa ngurubu ta ũrĩa rĩũĩkaine nenda-inĩ nĩguo mũndũ amenye kũrĩa abatiĩ gũkorwo. Mathaa-inĩ maya biathara ya abũri a mbica nĩrĩa ĩkoragwo ya kuoya kuoya, nao arĩa mendagia indo cia ũthaka makiuga methaga ikundi ici nenda-inĩ magoka kũmenderia. Weekend on most weekend juu ya this events most like ngemis ndo tunapataga wira. Kwanza asubuhi unaona saa before saa moja unakogomesha fungua, una haya tuna haya, kuna wenye wanakuja wananunua ina hivyo. Digital generation rĩ, matirari organize indo ici mũno, culture mũno, menda ũhoro wa indo ici njerũ njerũ mũno, no indo ici matirari matiraciyũkia mũno. Tukoranĩte na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Royal Nature Adventures, na thutha wa kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe nenda-inĩ, megũtuma thabarĩ yao ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nakuru. No mbere ndaya no nginya mambe marore kana mũndũ wothe ekuo, na tondũ matiũĩine na marĩtwa, kĩbarũa gĩkĩ gĩtigĩirwo mũtabania. Mwago wa thabarĩ ici wambagĩrĩria rĩrĩa maingĩra ngari-inĩ iria ikoragwo na mũtukanio wa nyĩmbo, magaitĩka kũthĩa rwĩmbo merekereirie o nginya marĩkinya kũrĩa mekũthiaga. Gatagatĩ-inĩ ka thabarĩ, ikundi ici nĩ ikoragwo na icukĩro itiganĩte kũrĩa makoragwo na ibinda rĩa kũbũra mbica na kuoya video iria macokaga gũcikia nenda-inĩ. Mĩtaratara ya kũmenyana ĩmataga rĩrĩa makinya kũrĩa mekũthiaga kũgerera mĩthako ya gũcanjamũra mĩĩrĩ. Andia, panua panua panua. Ikundi ici ikiuga kumana na mũtũrĩre ũrĩa andũ maraikara, mĩthako ĩno na gũcemania na andũ matoaine nenda-inĩ, mũgacoka mũgacemania ũthiũ kwa ũthiũ, ĩmũteithagĩrĩria kũmanyihĩria meciria maingĩ. Andũ aya tũtiũaine na kwĩna arĩa tũaine, tondũ aingĩ ndĩmarutĩte TikTok. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ta trip ũguo ya day trip, thiaga Ngoka ndaposti andũ angĩ magoka na arĩa mararĩ ho magacokagĩra gũcokagĩra na makarehaga arata ao. Leo Nature ndacemanirie nayo ngĩscroll harĩa TikTok tondũ ndarĩ mũndũ wa tua yuga atĩrĩrĩ rĩu reke join group ĩno ĩna andũ tũiganaine, andũ twĩna meciria the same. Kaba ũgetũrĩra ũkeyethera gĩkeno tondũ yakinya nĩ ihinda rĩa kĩeha rĩ nĩrĩo rĩhehaga, koguo no wega ũkeyethera gĩkeno angĩkorwo gĩkeno gĩaku nĩ mũgithi, my friend, changamka. Kũringana na arĩa mokĩte na gĩkundi gĩkĩ maugĩte mũgarũ na ũrĩa aingĩ meciragia, ikundi ta ici nĩ cia kũbunjia waganu, imateithagĩrĩria kwĩyeberania na maũndũ matagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ gũtarĩ na mũthutũkanio wa rika. Ngĩũka gũkũ rĩ ndarĩ na stress mũno, rĩu ndethaga handũ ingĩthiĩ nijiachilie ndĩrekererie nginya stress ithire. Niĩ nĩ ingĩ advocate mũno andũ ma embrace maũndũ ta maya. Gũtirĩ ũndũ mũru andũ mekaga, you just socialize. He maũndũ mangĩ ta rĩu nĩ hinya mũno ũkore ndigĩte wĩra wakwa atĩ ndathi kũhũra mũbira, but when I come here nĩ ngũteng'era gũkũ hũre mũbira, I do things, ngĩinũka rĩ mwĩrĩ wakwa ũgakorwo wĩ fresh. Tũkoretwo tũkĩgĩa na kĩrĩa thabarĩ gũthiĩ mwena mwena mĩena mĩena, ũkagĩa na ũhoro wa kũmenya matũra, waigua bora nĩ kũrathiĩ onawe ũkagĩa na ũhoro wa kĩ wa gũthiĩ ũkona ũkagĩa na arata angĩ to gũikara handũ hamwe. Andũ ethĩ maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũbũthĩra nenda kuona mawĩra na makĩria arĩa marĩ ibaro-inĩ cia gũcanjamũra mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgendi wa bũrũri-inĩ. Tuonanĩire social media-inĩ ya TikTok, koguo niĩ ingĩenda kũ encourage mbeũ njĩthĩ to nginya ũhũthĩre social media gwĩka maũndũ mamwe, no ũnji advertise. Nĩ advertisete na wĩra wakwa DJ. Social media nĩ ĩtuĩkĩte a link up to many people tondũ kĩndũ kĩa mbere ta gũkũ gũtirĩ mũndũ njũĩ, niĩ ndĩ mũgeni, no no ũmũthĩ nĩ ndoka nĩ ndakena, nĩ ndagĩa new friends. Nĩ ndĩragĩa kanya ga gũkorana na andũ aingĩ, and from that mona wĩra wakwa nĩ mwega makahe referrals, makahe wĩra, photo shoots, baby shower, mohiki, mathiko, event ciothe. Local tourism nĩ ĩtuĩkĩte ya kwambatĩra na njĩra ya igũrũ mũno tondũ maita maingĩ ũkoraga every Friday, Saturday, Sunday weekend local tourism there 1,000 and above. Kũrĩ gĩkundi gĩkĩ ũtũumagaraga ũĩ no nyina ũrugaga wega kuona ũbũthĩri wa nenda-inĩ ũmabotithĩtie kũthondeka ũrata na kũmatia ndũgũ kuona mawĩra na o ikundi-inĩ ici angĩ makabona mĩrimũ ya meciria. Ukiona makithaka na makĩina waya gwĩciria andũ aya nĩ moyaine, no ĩtĩkia kana ũrege andũ aya mamenyanĩire nenda-inĩ magatuma thabarĩ kũrĩa mathiaga kũndũ na kũndũ makiuga ng'endo ici itũmaga mabote kũriganĩrwo nĩ meciria maingĩ o ũndũ ũmwe na kwĩyeberania na ikundi iria itagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Riboti njega ĩyo Mercy Wandia wa Mũrĩithi na nĩ yagĩtuonia ũrĩa nenda-inĩ maũndũ maragĩkorwo magĩkĩka gũkĩrĩ nginya na kũmenyana na andũ magagĩthiĩ nginya macera ketove tutikane na icio. Ndigiri nĩ cihũthĩkaga na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya ũkui matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua, makĩria itũũra-inĩ rĩa Ol Kalou, Kipipiri na Kinangofu. Ona kũhana ũguo, kuongerereka kwa ũici wa nyamũ ici o hamwe na gũthĩnjwo gwacio nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ arĩa macihũthagĩra kuona ũboco gũthĩnĩka kĩmũhuko na oho gũtiga mũingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kuona nyama ciacio ciendagio ona citarĩ thũrime. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo ya mwanya ĩgiĩ ũgwati wa gũthĩnjĩra ndigiri ithaka-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua ndigiri kana bunda nĩ nyamũ cikũrĩkanĩte mũno harĩ ũkui, aikari makĩhĩmbĩria ũkui ũcio kumana na thogora wa thĩ o hamwe na ũhoti wacio kũingĩra kũrĩa ngari, mĩithikiri ona nduthi citangĩingĩra. Ona kũhana ũguo, ũici wa ndigiri na gũcoka gũcithĩnjĩra ithaka-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka na gũtiga namba nene ya aikari na ũkia mũnene, na amwe gũtabania mĩriũngũ ya ũtukũ kũhĩtana na aici a ndigiri. Na kũrĩa gũkoretwo kwĩna ũthĩnjangi wa bunda thĩinĩ wa ithaka gũkoretwo kwĩ mĩena ya Nyandarua, mĩena ya Mĩrangi-inĩ, Rũriĩ, Njabi-inĩ na Magumu. Gũkũ nĩkuo gũkoretwo kwĩna akulima makĩriboti atĩ bunda nĩ cirathĩnjwo ithaka-inĩ. Na ciathiĩ gũthĩnjwo andũ acio nĩ makoragwo rĩngĩ na guoya mũno, macithĩnja macokaga magatigania nyama icio hau. Na ũrakora bunda yaku ĩthĩnjĩtwo rũcinĩ ũgĩũkĩra ũgakora bunda gũtirĩ. Thutha wa ndigiri kũiywo na gũthĩnjwo na hitho, ekinaĩ mathora nyama matiganagĩria nyama cia nda, mahĩndĩ, mũtwe o hamwe na rũa gĩthaka-inĩ, na gũtiga ũgwati mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie makĩria njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ iria cihũthĩkaga nĩ mũingĩ na mahiũ. Andũ arĩa mathĩnjaga bunda matigaga nyama icio kũrĩa mahuti-inĩ, na kũndũ gũkũ itũra rĩa Magumu ithuĩ tũtegamagĩra maĩ 80% maĩ ma marima, koguo kwaura gĩko kĩu gĩothe gĩcokaga gĩgathiĩ marima-inĩ, na ũgagĩkora nĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya nda ya kĩ. Nyama icio nĩ ikururagio rĩngĩ nĩ magui igatwarwo rũĩ-inĩ magakua marũa, na rũa rũu rĩngĩ nĩ makwaga gũkuo. Rũa rũu no rũgũkuo nĩ ciana ta ici ciũke cigĩthaka naruo, nĩikũmarehera mogwati, rĩngĩ bunda ĩyo rĩngĩ nĩ mamĩthecithĩtie ndawa. Rĩu magacoka magatiga mahĩndĩ hau na mũtwe, nacio ngui igathiĩ ikarĩa, ciarĩka mĩa kũu nyeki-inĩ, bunda ikarĩa ikagĩa mĩnyoo. Mũingĩ onaguo ũkoragwo ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati umanĩte na kũrĩa nyama citarĩ thũrime nĩ maabithaa a mahiũ hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio gatagatĩ ka nyamũ na andũ ĩngĩtherema. Na twatuĩria nginya onokorwo nĩ ta nyama icio cia bunda tũtiũĩ kũrĩa ithiaga, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tokorwo no ithuĩ tũcokaga gũkĩenderio. Ĩngĩkorwo ĩna mũrimũ nĩ ĩgũtũma nginya mũrimũ kana mĩrimũ yoneke thĩinĩ wa itũra ritũ. Kũhĩtũkĩra kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Farming Systems Kenya, mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra mathomo megiĩ ũreri mwega wa ndigiri o hamwe na ũgitĩri gũkũ rũhonge rwa wathani wa matũra onaguo rũkĩnyita itemi nĩguo kũhukia ũici wa ndigiri. Ta Farming Systems Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na ihonge cia thirikari, ao nĩcio nĩo ngao na multi agency teams thĩinĩ wa matũra. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia ona andũ matũra-inĩ ũhoro kũmasensitize atĩ kwĩna andũ kana ũici wa bunda na cigacoka gũthĩnjwo ithaka-inĩ. Na kuona ũrĩi wa nyama nĩ wĩkĩrĩirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri a ihoto cia ndigiri mendekithĩtie ũgitĩri kũgacĩrithio matũra-inĩ, mũingĩ kwaga kuohaga ndigiri mĩkĩra-inĩ ya barabara, na oho nyama ciothe cithũrimagwo na kũhũrwo mũhũri mbere ya ciendeirio mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre. Tuonaga nĩmakĩire ngui, nĩmarakĩra ng'ombe, ona bunda nĩ ciakĩrwo. Ũhoro wa gũthiĩ kuohereria bunda na kũu barabara-inĩ na gũcitiga ũtukũ nĩkĩo kĩrongerera ũici ũyũ na ũthĩnji wa bunda ithaka-inĩ. Ũhũthĩri wa bunda kana ndigiri harĩ mawĩra matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene na ũgakorwo ũtĩĩkĩte. No thutha wa aici a mahiũ gũkorwo makĩnyamaria mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua, andũ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩteta o hamwe na gũkorwo magũmĩirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kumana na nyama iria cikoretwo cigĩteo njũĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũkĩrĩ ũgwati mũnene gũgĩkora mũndũ akĩrĩa nyama cia mahiũ citathũrimĩtwo, kuona no gĩkorwo igĩkũrehera mĩrimũ. Na tũgĩtigana na riboti kuma kaunti ya Nyandarua nĩ atĩ rĩrĩ tũratiriha mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ, ĩ hihi we ũngĩcokia makinya na thutha nĩkĩ wakenagĩra mũno hĩndĩ ya mambura? Kũhũrwo mbica nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makenagia andũ na njĩra nene gũthondeka kĩririkano kĩa matukũ magoka. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki witũ na nĩaunanĩire njũng'wa na mũhũri woma wa mbica Mishek Maina ũrĩa woĩkaine ta Photoman kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na gũtũririkania cama wa thigũkũ cia hĩndĩ ĩyo ya gatene. Mĩaka ya tene mambura ma thigũkũ moyagwo na ũritũ mũno makĩria matũũra-inĩ, kuona mweri wa Dithemba nĩguo mũndũ akoragwo na mweke wa kũrĩa irio iria aterĩga mwaka mũgima, kwa mũhiano cabaci, nyama na mũcere gatagatĩ ka irio ingĩ. No mambura maya matiakinyanagĩra mũndũ ũmwe atekinyĩtie gwĩka ũndũ ũmwe tu, mũhũri wa mbica, na nĩguo amũhũre mbica, na ũyũ oyagwo ta mũthamaki wa itũũra rĩrĩa acera. Nĩguo gũcokia kĩũria gĩa kana ahũri aya a mbica no matũũraga, tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itũũra-inĩ rĩa Gĩtũmbi Ndima-inĩ, gũkũ nĩ sub county ya Mathĩra, na kũrĩa tũracemania na Mishek Maina ũrĩa ũĩkaine ta Photoman. Maina aratũtarĩria harĩa wendi wake wa gũtuĩka mũhũri wa mbica waumire. Mwanake wandĩkĩtwo gũkũ warutaga wĩra, ndiramenya harĩa wega harĩa andĩkĩtwo, na nĩahũraga mbica na nĩathiaga na maithikiri agacuria kabagi na haha thutha. Nĩ ndonaga ũndũ ũcio torĩ mwega mũno, Agoka na kamaithikiri akahũra andũ mbica ũguo, ngĩenjoya kaũndũ kau areka. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũgĩa na meciria ma kũhũra mbica. Na ona atarĩ na gĩthomo kĩa ũhũri wa mbica, nĩ aratarĩria ũrĩa aingĩrire wĩra-inĩ ũyũ wake, ũrĩa nginyanagia ũmũthĩ no arutaga. Ona ngĩruta kĩbarũa handũ rĩ, nĩ ndeheragia atĩ nĩ atĩa ndingĩka nyone kamera, tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa wa kũhũra mbica. Nĩ ndahotire kũgĩa na kamera o ndĩ wĩra-inĩ handũ ndandĩkĩtwo. Rĩu ndarutaga kĩbarũa na ngathiĩ wĩra-inĩ wakwa wa mbica. Mbĩrĩirie na kamera karĩ kanini, na mũndũ ũcio wahũraga mbica gũkũ warĩ wa kwandĩkwo nĩwe wambĩrĩirie kũnyonia mbica ĩyo ihũragwo, etagwo Waihenya, no ndiũĩ aumĩte kũ, no arĩ wa kwandĩkwo. Ngĩhũra mbica ĩyo mwaka wa 1998, 99, 2000 rĩ, mwaka ũkĩgarũrũka rĩ, mwaka ũcio nĩ wabĩbire mũno wa 2000. Nĩ ndahotire kũgũra kamera yakwa njerũ. Ndagũrire kamera ĩyo ngiri 25, na rĩu ngĩtuĩka na ngĩcokeria mwene kamera ũrĩa wahete, ngĩ-continue rĩu na kamera yakwa. Kamera ya mbere makĩria Photoman arĩ nayo hamwe na mĩkwa, agĩtũcorera mbica ya ũrĩa marutaga wĩra kuma o kũhũra mbica. Mũkwa ũyũ rĩ, nĩ wa mbica 36 nĩguo ĩrĩtwo, na nĩ mwandĩke haha nĩ ũkuona wa 36. Nĩ twekaga ikoni nĩgetha ũingaingĩhie mbica. Mbica twĩmwe twarĩhagia ciringi 30. Rĩu mũkwa ũyũ twekagĩra kamera-inĩ ta ĩno, tũgakĩwĩkĩra haha. Twakĩwĩkĩra haha rĩ, gathigucia ndũgatikĩrĩ na mahiga. Twekĩra haha ũguo rĩ, tũgakĩgucia, tũgakĩmĩingĩ, tũgakĩingĩria hau. Rĩu wona rĩu haha, rĩu haha ũkwa haha rĩ, rĩu nĩ mbica ĩno yora. Rĩu nĩyo twĩkagĩra iratathi rĩrĩ, ĩno twamĩtaga dark room. Tũgagĩkĩra, tũgakĩharũkia haha thĩinĩ nĩgetha mũkwa ũcio ũkawĩkĩra ũhithĩte ũguo, nĩgetha ndũkanakinye kuona ũtheri. Rĩu wagĩkĩra ũkunĩkĩte, ũgĩcoka ũgĩcokia mũrango wa karĩ, mũkwa ũcio ũkegucia ũkaingĩra. Rĩu ũkaruta mbica, ũkaruta mbica 40 kana mbica 41 handũ ha mbica 36. Mĩaka o ĩgĩthiaga na mbere, kamera no ithiĩte na mbere na gũcenjia nĩ ũndũ wa gũtwarana na mahinda. Maina onake no athiĩte na mbere na gũcenjia na mahinda. Nĩ hakinyire handũ tũgĩthiĩ gĩthomo ũguo twetĩtwo nĩ kambuni, ũguo twetagwo nĩ kambuni gũthomithio. Nĩ tweragwo atĩrĩrĩ, kamera ici cia mĩkwa rĩ, nĩ irĩthira. Ũguo rĩ, mwĩharagĩrĩrie nĩ tondũ nĩ kũrĩ kamera cia mũthemba ũngĩ cia digital, na ici cia mĩkwa nĩ irega kũruta wĩra. Tũkĩona ũndũ ũcio to tatarĩ guo, no thutha wa gũikaikaranga ũndũ ũcio ũka ũgĩgĩcenjagia o kahora o kahora, ũgathiĩ mĩkwa nĩyo yambire kuona ta ĩraga, mĩkwa ĩgĩthiĩ ĩkĩagaga, finally ĩkĩaga biũ. Nĩrĩo gwacokire gũka tũkamera tũtũ tũnini thutha ũcio, na nĩyo ngũkuonagia mũthemba ũyũ, nĩyo kamera yambire kuma. Wĩra wa ahũri aya a mbica mahinda ma hau kabere, Maina kana Photoman, nĩ aratarĩria ũrĩa wonekaga na makinyagĩrwo na njĩra ĩrĩkũ. Mahinda-inĩ macio ma hau kabere-inĩ rĩ, kĩndũ gĩkoniĩ ta mathiko rĩ, gũtirĩ mathiko ona mamwe ũguo matahũragwo mbica. Ndiũĩ andũ mekĩrĩire ũndũ ũcio nĩkĩ. Mathiko mothe nĩ mahũragwo mbica. Ũrĩa ũngĩ naguo, December ya Christmas, andũ nĩ mekĩrĩire mũthenya ũcio mũno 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 mũno. Niĩ nĩ ndathiũrũrũkaga mũthenya wa Christmas ngaga gũtũngania wĩra, nĩ tondũ ndĩretwo na gũkũ, ngetwo na gũkũ, kũndũ kũingĩ. Niĩ ona ndiarĩaga mũthenya wa Christmas, gwatukaga itarĩ ndĩrarĩa, na ngaga gũtũngania wĩra kũrĩa guothe njĩtĩtwo, tondũ ndakoragwo njĩtĩtwo kũndũ kũingĩ mũno. Rĩu nginya ũhoro ta gwetha wĩra, ta rĩu Christmas rĩ, nĩ hĩndĩ twakiraga tũgecira taũni, twathiĩ taũni tũgathondeka kanyamũ, twathondekaga handũ ga kũhũrĩra mbica ga kũgucĩrĩria ihũa. Andũ nĩ mendete kaũndũ kau mũno, monaga kahũa ihũa rĩu rĩthondeketwo ũguo, mahũraga marĩte laini laini, mahĩtũkĩte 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 ũguo. Nĩ twethaga tũmaũndũ twa kũgucĩrĩria. Ona thengia wa gũcenjia kwa mahinda na andũ kũgũra thimũ cirĩ na kamera, ahũri aya mbica matiagaga wĩra, kuona kũrĩ na arĩa metĩkagia mbica nĩ mbica wona mona kamera. Andũ aingĩ mũno mũno nĩ moĩ ndĩ photographer professional, na rĩrĩa mũndũ agĩa na occasion yake rĩ, kũrĩ andũ moigaga nĩ mekũhũra mbica na thimũ, na nĩ kũrĩ angĩ nao moĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩhũrwo mbica na thimũ rĩ, ti njega ta ũhũrirwo na kamera. Andũ arĩa metĩkĩtie kamera nĩ njega rĩ, niĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndĩnjĩtagĩrwo occasion iria nene. Mũndũ angĩkorwo na ũhiki, angĩkorwo na occasion fulani na nĩ occasion nene, No thimũ hũragĩrwo na niĩ ũcio wĩra nĩ ndutaga nginya ũmũthĩ. No kĩũria nĩ thengia wa kũhũra andũ arĩa angĩ mbica, hihi nũ wahũraga ahũri aya a mbica mbica? Rĩu stand ta ĩyo ũrona ndĩmĩkĩrĩte rĩ, mũndũ twathiaga kũndũ occasion-inĩ rĩngĩ andũ arĩa mwĩnamo rĩ, ona nĩ ũrenda ũkorwo mbica-inĩ ĩyo, na hau hatikĩrĩ mũndũ ũkwĩra akũhũre mbica. Rĩu stand ĩno yakoragwo ĩrĩ ya gwĩkĩrwo ũguo njĩkĩrĩte nĩgetha kamera ĩkerũgamia hau. Rĩu niĩ ndathia gũthiĩ ho ngamĩceti ngamĩtiga ĩgĩka atĩ ĩgĩtara, ngacoka harĩa tondũ already andũ aya nĩndĩmabangire na ndehe ga space karĩa niĩ ngũcoka thiĩ nyingĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ndamabanga nĩngũkorwo ndigĩtiga space nĩgetha nani ndona ndathiĩ ndamĩceti rĩ, thiĩ nyingĩre katika gap-inĩ kau. Ngoka kamera-inĩ ĩrĩa ngatiga ngamĩceti, rĩu ĩkambĩrĩria gũtara, nĩyataraga nĩgetha ĩkinye kwĩhũra, na niĩ ngathiĩ ngaingĩra harĩa. Rĩu andũ othe nĩmarĩ alert, rĩu kamera ĩgatũhũra mbica na niĩ ndĩ oho. Agĩcokia kĩũria kĩa nĩkĩĩ maikaragia mbica cia andũ nginyanagia kahinda ka mweri ũmwe, Photoman aranjĩra ahũri aya mbica a tene maheni marĩ o ta kothi. Kũrĩ hĩndĩ wĩra wagaga. Mũkwa ũyũ nĩndakwĩra nĩ wa mbica 36, na mũkwa ũyũ ndũngĩhũra mbica ĩmwe kana igĩrĩ yume, na tondũ wĩra tondũ nĩwekĩra mũkwa ũcio kamera-inĩ rĩ, na wĩra nĩ waga wa kũiyũria mũkwa ũcio rĩ, rĩu mũkwa ũcio no ũmine hau nginya mĩeri ĩrĩ. Rĩu customer rĩ, rĩu mwacemania nake rĩ, nĩ arĩkũragia kaĩ mbica yaku ĩtakĩrĩ yauma. Rĩu no nginya wethe tũmaheni tũhana ma, nĩgetha ndũrenda kũrakaria customer ũyũ, na ndũrenda kũmwĩra nĩ mbica itaiyũrĩte, ona kũrĩ amwe makĩmenyaga. Rĩu ũgwetha tũmaheni twa kũmũhenia, na agathiĩ aiganĩire. Ũkamũhenia, ũgathiĩ ũkahenia ũngĩ, ũgathiĩ ũkahenia ũngĩ, hĩndĩ ĩyo no wathiĩ na hau ũkahũra mbica igĩrĩ, no wathiĩ na hau ũkahũra mbica ithatũ, finally mũkwa ũcio waku ũkaiyũra, ũgathiĩ na ũkaruta mbica icio na ũkahota gũtwara. Kũrĩ mũhũri o wothe wa mbica na mĩkwa ya tene kwaga negative marĩ mahĩtia manene makĩria kũrĩ ũrĩa ũrahũrwo mbica. Mũkwa warĩkia kũhũra mbica rĩ, negative ciothe nĩcio ici cia film. Rĩu negative ĩno rĩ, ũngĩmĩiga wega rĩ, ĩno nĩ ũkaruta mbica nginya ona mĩaka 10 kana makĩria. Ndingĩkũhũra hĩndĩ ĩyo ndingĩakũhũrire mbica njage gũkũrehera negative ĩno rĩ, no ona kaba ngũrehere negative ĩno njage gũkũrehera mbica, tondũ ĩno nĩyo mbica. Ĩno ũngĩmĩbatara ona nginya ĩrĩ negative ĩmwe ũmĩige wega, ona ũngĩmĩbatara kũruta mbica nginya 100 no ĩkauma. Ũyũ wa gwĩtia mbica ũgatwara negative ĩno studio ũkarutĩrwo mbica. Ũngĩakenda mbica ĩyo ũrĩoyagwo negative ĩyo ũgatwara studio ũkarutĩrwo mbica. Ũguo negative yarĩ njega, ona kaba mbica ya mũndũ ĩthũke no ũkona negative, tondũ ĩno nĩyo yarĩ mbica. Thengia wa mogarũrũku na gũcenjia kwa mahinda, Maina arauga ndaratiga wĩra ũyũ wake na ihenya na no egũthiĩ na mbere na gũtwarana na mahinda. Wĩra wa Maina kuma rĩrĩa twĩrĩgana na kũmenyana nake, twamenyanire nake e wĩra-inĩ wake wa mbica, kũndũ twacemanie nake ũhiki-inĩ, na kũu nĩkuo twendanĩire, na nĩ ndonire ena wendi wa ũndũ ũyũ mũno, tondũ ona ũngĩamwĩraga ũhoro wa gwĩciria ũndũ ũngĩ ndetĩkagĩra. Anjĩra wĩra wa mbica nĩu arĩaga na nĩguo mũkinyĩtie hau mũkinyĩtie, tondũ na kũthomithia ciana athomithĩtie na wĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩyo mbica twarĩhagia ciringi 25, igĩcoka igĩũka ciringi 30, no rĩu igĩcoka nĩgetha tũke digital rĩ, nĩ ciakoretwo ciauma ciringi 30, igĩũka ciringi 40. Nowadays rĩu nĩ tũhũraga mũno mũno ndiraga na macukuru rĩ, na rĩrĩa ndathire kũria wĩra cukuru nĩndahetwo kĩrĩa bei ĩrĩa ndĩragia arutwo. Ngĩgũcokia makinya na thutha mambũra-inĩ ma thigũkũ cia tene na ũrĩa andũ makenagĩrĩra, niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na Viusasa. Kwamukira rwimbo nderereka na skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 812 star 789 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Juja Farm niko maundu marahanika Christmas ino Fahari Homestay na ofa ya kurikia mwaka ya 695,000 o broti guteng'era na turateng'era tondu barabara nĩrekerirwo rami rĩu nĩ nyue kuma Juja Farm kwenderea ĩ nĩguo tũkinye narua broti citanathira title deed ciĩ na kuona broti nĩ free na gũkinya nĩ ndagĩka 22 kuma Thika Super Highway. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana ũtũcerere Eastern Bypass igũrũ ya Naivas ya Kamakis third floor room T7. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nditanĩte meeting ona ndũngĩũka ũkarĩo mũthenya we eh? Wahithaga nĩkĩ? Karen. We Ngai wakwa nĩkĩ njororete nyũmba ĩno yothe ngĩgwetha. Mwĩre situation yaku ũrĩa ĩhana. A prefer ũhiki rĩ, rĩu haha nĩ link up ya gũcaria arata na kwaria na andũ arĩa arĩa ũĩ arata arĩa kĩrathi kĩa mbere machua. No kurikia kuigua mururi ucio uragwathiriria na gutumenyithia ni ikereka ritu ria muthia kuria tugukorwo tugiteng'era mathako-ini nigetha tukorwo tukirora njamba cia mathako ona cio uria ciregarika. Na tukiambiriria ciĩgiĩ mathako ni ati Gideon Njeri ni umwe wa endi mathako na murutani wa mathako matiganite uria uteithĩrĩirie athaki aingĩ makĩria ateng'eri kuma Nyandarua gũkũria taranda ciao. Ona thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ na kwaga gũkũrĩkana, Njeri ndaigana gũkua ngoro kũrĩmĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ. Simon Ngure nĩ amũcereire mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma kĩroko mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ Nyandarũa tũragomana na Egidia Njeri arĩ ihenya-inĩ rĩa kũnogora mwĩrĩ o ta ũrĩa arĩ mũtugo wake, nakuo mũciĩ gwake mbica, nguo o hamwe na ibandĩ cia magongona matiganĩte ma mathako marĩa ananyita itemi cirĩ kĩonereria kĩa ũrĩa endete mathako kuma ũnini-inĩ wake. Na nĩ ngoretwo ndĩna wendo wa gũkorwo ndĩ mũthaki kuma ndĩ kairĩtu kanini, kuma ndĩ class 4 nĩguo ndagĩa kũgĩa na wendo wa gũteng'era, kũhũra mũbira. Na rĩrĩa ndarĩkirie form 4 nĩ ndendire kwenda gũthiĩ gũthomera mathako, no ihinda rĩrĩa ndarĩkirie gũtiarĩ na ũhoro wa mathako, ma cukuru ciathomaga ũhoro wa mathako kana music. Na so ndĩraikarire ndĩronire kothi ĩyo gũthoma kuma thutha wa mĩaka 30 kũrĩa ndĩrathire gũthoma kũrĩa Laikipia University, ndĩreka certificate and diploma course ya sports science and management. Thengia ya ũkũrũ wake Njeri akoretwo akĩnyita itemi gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kĩmathako na aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũtherema nginya nja wa bũrũri. Ũhoro wa kũnacha ciana, niĩ nĩ ndonire ndarĩ mũteng'eri mwega mũno, no ndionire mũndũ wa kũnyita guoko ona hanini, na koguo nĩkĩo njoyaga ciana ici ndathiĩ rĩrĩa ndangona igĩteng'era macukuru-inĩ, ngacioya ngerutĩra ngamatrain, twĩna Michael Gĩoce ũrĩa tũteithanagia nake tondũ ndũngĩkĩhota wĩra wĩ wiki, tũkamatrain nĩgetha magatuĩka kĩndũ kĩega. Ingĩcokeria ngatho andũ arĩa othe matũnyitaga moko, aciari, mũrutabatha, local resident, ateng'eri arĩa twateithirie tene marĩa maumĩte gũkũ nĩ mateithagĩrĩria kũgũra tũratũ na gũteithĩrĩria tũũndũ tũnini, na no ndĩmacokerie ngatho nyingĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK rũhonge rwa Nyandarũa Gĩoce Karitu augĩte kũrutithania wĩra na Njeri nĩ ũndũ ũmũkenagia kuona nĩ mahotete gũkũria taranda cia nginya arutwo anini. No nyende gwĩkĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa mathako, tondũ thahabu ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ho nĩ biacara ĩrĩa ĩhithĩtwo thĩinĩ wa mathako, to gũteng'era tu, to kũhũra mũbira tu, biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩtwo ta ũrĩa wonete andũ a Britain kana Italy kana kũrĩa kũngĩ, mbeca iria mathondekaga nĩ ũndũ wa mathako. Koguo nĩ tũrabatara gũkorwo na andũ mathomeire maũndũ macio, magaconnect ũtũũro na mathako, magatura mbeca nyingĩ mũno. It's a business, nĩ multi billions business. Ona gũtuĩka Njeri nĩ athomeire kothi citiganĩte ciĩgiĩ mathako na gũtangĩkĩra mogwati, gũkorwo atĩ ndarĩ ona wĩra ikĩro-inĩ nene ti ũndũ ũtũmĩte orwo nĩ mwĩhoko, no arĩ na rĩtana kũrĩ thirikari cia kaũntĩ kũhũthagĩra andũ arĩa marĩ na ũũgĩ ta ũcio gũkũria rũhonge rwa mathako. Onakorwo tũtirĩ coach wonekaga mũno kũrĩa igũrũ, nĩ tũcokagia tondũ ithuĩ tũmarutaga gũkũ thĩ, tũkamatwarĩra coach acio marĩ igũrũ ritũ na magacoka magĩthiĩ mbere. Ũguo nĩkĩo tũracokia ngatho na mũno kũrĩ aciari arĩa matwĩtĩkagĩria ciana ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure na riboti ĩyo nĩyo yatũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma Inooro thaa 3 na rĩu ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 nĩgetha rũciũ tũkĩingĩra mũthenya ũngĩ nĩ twakĩambĩrĩria mwaka. Reke ngorwo ngĩrora ndũmĩrĩri cia arĩa matwandĩkĩire, na nĩndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Zippy Shicks arakiuga arendithĩria Kenya othe mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo. Kim wa ndawa ya Marigiti akiuga agakĩendithĩria customer ake othe arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa Marigiti. He mũndũ ũrakiuga etagwo Scora Kagwe, nake akiuga ũhoro wa Christmas nĩguo arauga angĩririkana ũrĩa andũ mendete gũthiĩ na chapo magacirĩra marĩ ũrĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Karendi wa Mĩnja nake agakiuga nĩ arendithĩria andũ othe a kũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Haya, Karĩ Nesti arakiuga ndanageithio rĩu nĩ akĩgeithĩka thaa ici thaa 3. Chris Bure arakiuga niĩ njĩtagwo Chris ndĩ Mĩrũ, endithĩria famĩlĩ ya Ng'ang'a na cũcũ witũ me Ndaraca Nyĩrĩ mwaka mwerũ mwega. Na ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo Beth arakiuga ngeithĩria my mom Lea Wanjikũ wa Julius agĩe na mwaka mwerũ mwega. Ndĩrakĩona ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ, na hihi ingĩhutio o ĩmwe tu ya mũthia ya mũndũ ũgwĩtwo arakiuga Happy New Year, no rĩtwa rĩake andĩkĩte nĩ Life Kayobi. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa ũtukũ ũcio mwega. Ririkana we wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ, na nĩndakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ cia Christmas. Arĩa matagũragĩrwo nguo njerũ, arĩa mathandũkũ ma soda matokaga, na arĩa matahũragwo mbica. Ũguo Gĩcimũ akorwo akiuga nĩ mamwe maingĩ marĩa matũmaga mũndũ aigue Christmas yake ta ĩtakinyanĩire. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 1 na nginyagia rĩu ciakinya thaa 4. Mwaka mwerũ mwega wĩna kĩrathimo. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuo wa Mboci, na mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, amu tũrĩ ona mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na tabarĩra iria tũkũharĩrĩirie. Ngakwendithĩria mwaka mwerũ mwega na wĩna kĩrathimo.